tukomire na tukunyite ugeni riri ni ikereka ria keri kurugwa ikuri television no thina be ko itwariria thini wa tafarida gumiria muno ketereka ni kuhinyia mane maganikete thini wa kiumia thenya wa muthidi na FM Gashiru uyu ni muikarigite wake makia ODM county ni ya Murang'a na odina mundu gwitoka Fathayo kana KT tauka mauthobi umakuria mwena wa Muguga Kabete county ni yake buna mane tureka ni kuhinyia mane maganikete thini wa kiumia na tuhaha ahagie maundu megie accountability na no ritho ria Wanjiku tondu twithirano ni twakionire kuri aria merio ni thirikari na kuri aria matakinyithirie kuri cia utuika thirikari oguo automatically tukirwo niyo mangituika ritho ria Wanjiku kumurika accountability ya thirikari na niho mathire kuri bunge magicagura uri witagwo minority leaders na umwe ni John Badi kuri thini wa bunge iciriro kuri bunge ya Senate witagwo James Olengo no tona ta agenda ciugukite tukona ta maramurika muno maundu megutindika ino marauga ni BBI ultimately tukero tugutwaigwa bwana Gashiru atwire ni guthondeka gatiba na tumaha na niho tukuranagia ciuria na tukuranagia kireki kia debt ceiling kwabatia na turerwo gutirario riu tukuigwa rimwe ni ya batira hihi maundu ma ODM ni macejina magitwika insider thirikari na ogwo atwira kugia na leader of opposition ni mweru thini wa thirikari oyo thini wa uhoro cio wa kuongerera hinya wa gukomba ona wakorwo ni ukinyaga hindi ugatonyio teti ni uhoro ukoragwo na maitho ma kindu ta economics ya bururi tondu hingo ciothe mundu agikomba na kono individual gikomba ukomba kuringana gwithima kumenya ati gukomba thiri uyu toneka hata kuria koguo ndathi bengi kenda gukomba ciringi milioni 1 ni ngurio kiria ikinengere bengi nigetha hote kugea na confidence ati nigota kuriha mbeca icio how much the gaja twakorwo ni gukomba kuria maburi makombaga kwa IMF kana kwa World Bank kana kwa maburi maria make ni kuri economist aria nao mekaga maroraga maundu maria mabatie kurwo thini wa bururi nigetha bururi ucio rurukane ukahota kuriha mbeca icio kuringana na iria agirire kogenda kuba tribona kama tutegutonio teti thini wa economics na nikio andu amwe mendagwo mako onako ni materebo teti materebo maundu mathikari mako meno teti munini muno ni tondu hindi iria Kenya ikwirwo ni twamwitikiria bunge ni etikira tukombe up to 12 billion trillion that's what you are saying I'm not about it not kwitikia kirikuo discussion ni andu aria makako magikombithia Kenya kinya level ya ukinya 12 trillion mena wigiririku wa kurora kana Kenya ni gakorwo ina uhoti wa kuriha thiri ucio no tu wa kuriha thiri ni utigagia percentage maita maingi uka not less than 30% kirio na ko ni mwisho wa mweri ndungireko mushara waku makiria the other 30% koguo ni magundu ko makirora ati Kenya to maneke thiri o kinya 12 trillion ri na turenda marĩa na miaka 20 kana miaka 30 ni makahota kuriha economy yao ri no ihote kuriha gukura kuria ukore kurite ni kahota kuriha mbeca ici to manekere igo stimulate economy kinyaha nigetha makahota kuriha thiri riku koguo ngenda kuga atiriri twanona ni gukorwo tukano gumaita maiki ona ko ni buruni kandika ni kandiku uteti ugitonya no area simwe ta icio teti no amurko ikarete handu haraya muno not unless mundu oke ona koriga no opposition kana riga muno a thirikari a present document technical document ekuonania ati tugikomba ciringi cigana toka SGR ndikahota kuriha thini wa miaka 50 atwirihe ndikahota kuriha thini wa miaka 50 atwirihe tondu ndirionaga mirigo wa ukuere kota kutuma returns icio nikicekate ko ngenda kuga ati kiuria giki ni kira address okay we can discuss with kira kiri utoro parliament no ona gatoro kunonyete ndora mayukirora magio technically Kenya ndikahota kuriha tondu yakoina kawa kaigana Kenya nikahota kuriha tondu yakoina iria rigana maundu wa muthemba tocio no riri ni wagweta kabara iga muturio gutora igare ni amurikite ni aregete hindi weke na gukigia bara ni kimuro thini wa ya gatumete arege ndokyo no uririkane nditi kirigani rukai toya kwenda kugatiri kirio tararirikana we ni kiria raiga agwetaga nigetho igende arakanya na kuglasiri raiga address aga maundu maudagweta umuthi akoge economic capability ya buri wa Kenya wa kuriha thiri ukinyite trillion kenda ndironeka handu koguo he came out very clearly technically akapruvira andu mataiguaga no ndi arama prove ĩrĩa nĩ ng'ombe no rageria kũnjĩra atĩ nĩ mbũri to cio gwendete kwenda nĩ ũgĩtĩĩte na nĩ ona wega mũpio nĩ akapruvira andu atĩrĩrĩ
tũngĩthiĩ irio kinyĩte trillion kenda tũkaremwo nĩ kũrĩha na andũ aitũ nĩmagatuĩka overburdened no tondũ kwĩna siasa na kwĩna maũndũ mangĩ tekwenda gũtambia makĩria tondũ tũtikinyĩte level ĩyo rĩ gũgatuĩka parliament nĩetĩkĩra tondũ gwathiĩ mbunge ona ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ mathiaga mbunge nĩ ũndũ wa gũkorwo marenda maũndũ mao wene koguo nakorwo nĩ arona ũma akarega kũingĩria kura ũma agaikĩria kura kũringana na arĩa maramĩrehe ũrĩa metairwo kana ũrĩa mangĩmeka mbere hete kama ũthũmbĩ kanyarĩ no korwo no ikare thĩ ũhahũke kana ũmake ũngĩigua atĩ debt ceiling nĩ yongererwo na Raila Odinga ndanaria na rĩngĩ ona tokorwo situation ĩrĩa tũrĩ ihinda rĩrĩ nĩ worse than ĩyo twarĩ tũkĩongerera tũkinye na angĩkorwo no gũtuĩke he mũndũ ũkũ-prove nĩ situation ĩrĩa tũrĩ nayo nĩ worse na technically nakwambia I'm not an economist you are na nyonyo economically tũtingota no kũringana na ũrĩa Raila Odinga support no ndĩmũkararie no nduĩke mũndũ ũkũmenya economically rĩ ũrona tũhana atĩ as a leader tũikarĩte ũru mũno rĩu nĩkĩo ndakwĩra tũngĩkinya handũ discussion nĩ kuga ithuĩ discussion ya thira nĩ kuga hena andũ manyita ũndũ ũcio mbaru na harĩ maraũrega ndĩtiyo kĩ discussion rĩu ngenda gwĩciria tena nĩguo ndĩreciria andũ acio mararega ũndũ ũcio mararora bũrũri witũ ũrĩa ũikarĩte mathirĩ marĩa matũkomeire ũrĩa tũraremwo nĩ kũigĩrwo na irio maita matatũ metha igũrũ andũ aitũ mũno thĩinĩ wa Kenya gũtirahota gwĩka ũguo na nĩ njũĩ nĩ mekũrega bona kama ũthũmbĩ arĩa manyitaga nyamũ ĩno mbaru hĩndĩ ĩngĩ twakinyagia 9 ceiling nĩo mararega thaa ici ĩthiĩ 12 na warĩa maronekana marega hĩndĩ ĩyo maronekana maranyita politics nĩ iraingĩra thĩinĩ wa ndũkagĩe na gwĩciria atĩ nĩ andũ ana marasupport nĩ mararega tondũ hatirĩ document nĩ mwena ũkiuga kĩrĩa woigana atĩ discussion no tũiga atĩ ndĩratwarwo icirĩro-inĩ rĩna ũtheri nĩgetha tuone timu ya ODM kana nĩwe ĩrasupport kana nĩwe ĩrarega koguo ndikwenda ũjaji ũndũ ũtarĩ na perspective ya rĩrĩ na nĩkĩũria ndĩrĩa na perspective ya rĩrĩ andũ arĩa maroneka maranyita mbaru mũno thirikari nĩ aya maingĩrĩte thĩinĩ wa thirikari through handshake reke kwĩrengerana wena thĩna mũnene mũno na kwĩndirana na andũ aya ODM tondũ mũndũ wa ODM wega wake ona maũndũ maramũthiĩ wega nĩetĩkagĩra ona maũndũ tarĩ harĩa hararĩrwo nĩ ũkũigua kĩbinga mũno rĩrĩa ceiling ya thirĩ yambatagio to 9 trillion nĩguo nĩ mabingĩte mũno no rĩrĩa macokire makĩingĩra thĩinĩ wa thirikari magereire ndirica-inĩ tondũ mũrango-inĩ tũrĩ nĩ a mũrango nĩ arĩa mahotanire gĩthurano gĩa 2017 no aya rĩu me thirikari-inĩ magerete ndirica-inĩ na tondũ rĩu nĩmonete nĩmekwenda kĩgunyũ kĩrĩo na marĩe na keki marĩe na marĩe nene nikio maroiga nimekwenda gusupport kĩ nikwenda kuga Muthuri mwega ri wa muciĩ nĩ ũrĩa wamba kũhe ciana ciake gĩa kũrĩa agacoka akahota gũthomithia ciana ciake agacoka akona andũ andĩkĩte wĩra akahota kũmahe mĩcara ndĩrenda ũrore bũrũri wa Kenya harĩa ũrĩ kinya andũ amwe kũrĩa nĩ problem mĩcara Kenya ya MPs nĩ problem mĩcara Kenya ya marĩgĩtarĩ nĩ problem na rĩu ningĩ nĩ thirĩ ũngĩwagĩrwo wake mareri na wake mabara na wake ki ningĩ ona ta mũthuri amwe njũĩ tonge wa bamĩrĩ itũ atĩ rĩngĩ ciana ciake citũrakoragwo nĩ cikwenda ona itingĩarĩire mũgate ciarĩagwo matumbĩ na mahambaga na ki nĩ tondũ nĩoire rũni no thĩna wokire rĩrĩa broti yatuire kwendio ũmũthĩ matirĩ wa gũikara. Let me tell you bũrũri wa Kenya tũngĩtĩkĩria OMP mathi harĩa tũmakambatia rũni mathi harĩa makambatia rũni ODM yetu haha ikoiga hĩndĩ kwambatio nĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩ andũ aya nĩ irresponsible parents fathers megũcoka matige bũrũri we andũ hariku mũno tondũ andũ a Kenya moigaga atĩrĩ na nĩguo kũrĩ atĩ mabara nĩ makĩtwo mũno
no egitumi kiriku bara yakwo na andu matina gya kuria niere kuara media na turega media njoru na ramie no ri irakona ki irakona roni na niturahota ko service road ru nitwaka SGR na ni njega muno no ungiciria SGR ino ri githo tutigite hanini rege to ane tandu megwikirwo nyororo maguru matuike ngombo koguo let me say this ati gutire ugwati wokire bururi wa Kenya tariria andu a opposition maigire thiini wa thirikari through dirisha-ini gugituika riu thirikari iri riho ya Jubilee ya mugathe president witu twendete muno Uhuru Muigai wa Kenyatta atire matire na checks and balances no jaribu gwatu wa thank bwana kama ujitekeria ni hena points ithatu ni mama usimiki ni ndukathirie matha wamba kurora kindu gitagwo githurano woiga ati kuri andu maikirire ndirisha thirikari-ini tungicoka na ni topic ikoragwo ina boki mwiki muno githurano gya 2017 mundu wothe wina maitho na mwiciririe mwega niyo ni kiama kiriku acindite na ni ODM acindite niagweta githurano-ini uraigitarwo ikirwo Jubilee ni acinda ODM igithii igoti-ini kana NASA for that matter yathi igoti rigitua githurano kukaina mahitia kondi gigucokerwo mundu gwitwo Raila atongorete kiama kia NASA mena aria angimari na makiuga githurano akorwo gigucokerwo maundu maria matumire kihitane no mwaka macenjio tondu tutingigicokerwo njira twagerete aria twagire tugithii tukigwa andu aria mari thiini wa thirikari kana Jubilee kia gutiri kindu gigucenjio na wa makiuga ko gutigucenjio gutiri githurano na ithu tukiuga na andu a Jubilee na makiuga ni kuri githurano mundu gwitwo Raila agithiruka bururi wothe akiuga gutiri githurano nake Uhuru agithiruka bururi wothe akiuga kwenda githurano muthenya ra githurano akinyire kuumira twiragwo koimiria andu milioni 3 aria mathurire Uhuru wa Kenyatta na waria matoimirire wikite mathabu megwikwo ni mwana na primary wone andu mathuranite milioni 15 magacoka magatuika rumoimira milioni 6 ni kuga milioni ciganitira aoda wa maundu megie ati ODM ati ni maranyitaga baru kana mani mararegana niki kiratuma wende tugasiumu ati aria mataumirire niyo manyitaga roiga atiriri haha ni raini acoro very clearly ni gathi ngiuga muthenya muna gutikanoimirwo tondu gutiri githurano nake ugathia ngiuga muthenya muna niguo koimirwo ikiria ukiumira andu aria moimira ri maigua ejiri ya mundu ucio kuaga atanoimira ri maigua ejiri ya mundu ucio okuga gutikoimirwo koguo tunguria mathabu mundu acindite githurano kia keri ni uraga gutikoimirwo tondu amakinya milioni ni uruja hende yakwa ndeti kinye ndandika wewe ndandika ni ukujuria kwandikwa handu ukujuria riu tukera heke nduguto project he handu mwecipo irathiri oiga rapidire yakwo na reri na andu ciothe no ndiakiuria kiega muno kwina batori kwa gwikira rami wa gweka SGR hindi ria andu maria hutu I so much support you sir tondu kindu kia mbere kiria burudi ta Kenya waguo ni gwika atongoria othe across the bridge ni kwamba ku make sure mundu ucio ni ahona food security ukithii barabara ndutaru ya thika rudikaria cio thika ni ngari nyingi muno no urathii muci wa mundu tani yakwa kwina ngari mugwanja na no ni na mutumia yakwa na mwana umwe kwina ngari gicigitwo kwita mundu huthagira wathi gwaka mau mucie mararia tuirio substandard na makaria ritari mo muthenya tondu kiria kiuma giake kubangitwo giake kioiro ni mundu uriku twathi twakomba bilioni 7 kana bilioni 700 riga twake barabara ri bilioni 300 gaka barabara bilioni 400 igatinanga no ndi andu acio raigua maragura ngari cia mairi ku nyumba koguo that one we are together tondu Kenya tuna kindu ita misplaced priorities tanu for example ka SGR ni hindi gakuona SGR na ndingitwara na kindu yakwa na SGR kana ono bia jamshi ko kama wiki yes na ndu yakuria tiriri tanu Kenya twaguno ko tuna priority ya ukirite mawira we uria SGR ya mberia kurutara tondu ya mberia kurutara ni mawira ya thondeke thini wa Kenya kana kunanire anake ri othe ndorikire finally njuge atiriri
Hĩndĩ ODM yaingĩrire ndikenjuge ODM ikihana nĩ agĩa na ngeithi na mũthuri ũgwĩtwo President Uhuru wa Kenyatta. Ndikwenda kuga ODM, njuge mũtongoria wa ODM ũgwĩtwo Raila na mũtongoria wa Jubilee ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta makĩgĩa na ngeithi. Wakwĩnyite haha andũ acio erĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ guohĩtithie kũringana na watho. Ũyũ akehĩtithio agatuĩka President of the Republic of Kenya na ake ũngĩ agatuĩka President of the People's Assembly of Kenya. Na andũ acio othe mena we ndũngiuga ũguo tondũ kwĩna Attorney General wa gũno gwake na Constitution yigirĩtie gũtikanehĩtithio andũ erĩ thĩinĩ wa bũrũri ũmwe gũtuĩka President wa Republic ya Kenya. Na gũtirĩ andũ erĩ no gũtirĩ handũ Constitution yugĩte ndũkehĩtithio gũtuĩka President of the People's Assembly of Kenya. Koguo no age watho ũrĩa ũngĩhutia ũhoro ũcio Mĩguna ndangĩthiĩ gũkokĩte nekiri maũndũ ma Mĩguna nĩ different. Niĩ ndĩthiĩte Mĩguna ndĩthiĩte kũrĩa Mĩguna ndĩthiĩte twĩna Mheshimiwa Raila twĩna Mheshimiwa Raila nĩ tũthiĩte airport hĩndĩ Mĩguna ahingĩrio airport ta ya kerĩ akĩrwo signet kadogĩte kanini ya gwĩtĩkĩra nĩ etĩkĩra nĩ citizen wa Kenya. Twakorire Mĩguna mũrĩu to the level ya atĩ ndũkũhota gũtiĩ kũmwarĩria kũmũkwĩra ndũkũmũkwĩra tondũ Mĩguna ndũrĩa hana ciuga. Ũguo I'm saying atĩrĩrĩ Mĩguna ndũkoige atĩ nĩ mũndũ wamũrekereirie na mũndũ thĩinĩ wa Kenya president nĩ kwĩhĩtithio nĩ mũndũ ũkwalified gũtuĩka jaji wa high court. Na arĩa othe mehĩtithie Prime Minister Raila Odinga President of the People's Assembly of Kenya nĩ makwalified. He kaũndũ kwendaga gũcokia kana kũmwĩra. Ngwendaga kũmwĩra ũndũ mũhũthũ. Oiga atĩ the 6 million arĩa mathurire Jubilee 2017 hĩndĩ ya kerĩ atĩ marĩ anini kũringithania 15 million registered voters. Kũrĩa kwa Mũrang'a Gaturi kwanja Kĩharũ kũrarĩ na by election. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ by election nĩ ĩrĩkũ ĩrĩ yakinyia namba tere ya general election. Thiĩ Msambweni ona Nairobi gũkũrenda gũthuranwo kũndũ guothe Kawalendani kũrathuranwo nĩ andũ 13%. Gũkũria kĩũria gĩkuĩrĩ kwano nĩ thĩinĩ wa Kenya ũrĩ waigua gĩthurano kĩna mũndũ ũrega mũtikanoimĩre na ũrĩa ũngĩmumĩre ndũrwaigua no ndũraiguire gĩkĩ nĩ gĩokire he mũndũ ũrega mũtikanoimĩre na nĩwe mũkoimĩra ũrĩa wa mũtikanoimĩre magakumĩra rĩ thitu agĩcinda ũcio atakĩrĩ kũracora mũndũ wisdom and it's not even nuclear science man. Kũrĩ maũndũ mamwe menagwo rĩrĩ self defeat. What I am saying is this. I told my people no elections and they never came out. Arĩa matoimĩrire rĩ makĩambĩrĩria arĩa makũiguire were bari milioni tatu hepo ndaigua nĩ mũranyitana na mũtino nĩ raririo nĩ Mosque Munya na nĩwe leader of majority na kũrĩ onake arerĩkana rĩu nake nĩ aronekana onake mĩario nĩ araria rĩ ayũkũrĩ gũtwarĩra president rĩrĩkana ndagũkorwo akĩmĩaria akĩrĩ na ceceni ĩmwe ya television agĩka interview araugire atĩ korwo arĩ thĩinĩ wa thirikari miaka yo 2013 to 2017 harĩ project itangĩambĩrĩrio tondũ nĩ angĩakorirwo agĩcivinga na ĩmwe konekana teo ya SGR onake akauga rĩngĩ no ũguo mũrauga atĩ nĩ missed priorities tũraigĩrĩra mbeca handũ harĩa tũramenya cia gwakorwo ikiumĩra ihinda rĩu nĩ hĩtũku na rĩu ihinda rĩrĩ rĩa kũrĩha mathirĩ twambĩrĩrie kũrĩha mathirĩ mwaka ũyũ marĩ ĩno ya SGR bũrũri ũyũ economically wise rĩ tũkĩrora rĩ ona o atuĩke president ona ena atuĩke president FM no atuĩke president hihi president ũrĩa ũgũka ene hĩndĩ itũ mũno makĩria rĩa turn around economic ya bũrũri ũyũ o rĩ ningĩ tũrakomba build ĩrĩa tũngiuga na no tũrĩa wakomba haha ũkarĩ haha we president thaa ici ũrĩa ũroka egũkorwo ene hĩndĩ itũ mũno makĩria economy ngagwĩre mũndũ anyagũthiĩ ona andũ aya marenda o president nĩ tha ndĩramaiguĩra tondũ kĩrĩa maratigĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩho nĩ mũrigo mũnene mũno. Moi arĩ mũndũ mũru mũno kũringana na ithuĩ no ũngĩrora mathirĩ marĩa atigire ona matirĩ methĩ mũno in fact manageable nĩũrona nĩ kĩndũ manageable na nĩwe Moi nĩ ũtuĩkĩte athũkĩtie economy mũgĩkũyũ wothe ũkĩmũria harĩa arĩ nĩ atĩ Moi athũkĩtie economy andũ marĩ na mbia mũhuko andũ marĩ na gĩa kũrĩa na atigire thirĩ wĩ thĩ mũno
muthuri mugathe Mwai wa Kibaki oya nake akaona barabara ya super highway atigeka maundu atiga thire agawe onire 1.7 riu coka boyo ni jabeno itu o muthuri twendete muno eka maundu ati nigetha atige mabara no ukona ni retagwo misplaced priority na neho ingira FM bwana Gaceru ndukuigi nduguthi na SGR tondu no kariha na waga kuriha ciana ciaku ni ikariha na ciana ciaku we enjoy tondu twahitithirio na mundu ria twahire mandate magithukia maundu reke tu enjoy SGR tondu ru ni ruo ruria rwiragwo ona rutitherereka thina ni ati ona kuhana rogu andu aria meritwo na makayo mandate ni andu nigetha macuthiririe moigiririe na marege maundu magikika riria maronire kamweke ga kuria ni undu wa kwenda nda ciao maragerire ndirisha-ini turona moima nyumba-ini cio nene marageithania maundu maratororokia makiria riu no ndume muthuri ta uyu ngwendaga kwa unajibira mwira we muthuri umete muraga tukwanja kiharu kwa muthuri twendete muno wetagwo Kenneth Matiba uria wateithĩrĩria kuokoa Kenya ĩno kuma kwĩ wathani mũru no ngũtũme kwĩ prime minister mwitũ twendete mũno ũmwĩre atĩrĩrĩ wĩra wake nĩ areketie na wĩra wake warĩ wa kugĩrĩria andũ aya nigetha atige gwĩciria ũhoro wake we mwenyewe ecirie ũhoro wa njiaro na njiaro na njiaro tondũ niĩ njũĩ tigane handshake bũrũri ũkĩrĩ mwegega mwenda kuga ugicokia ri kiuria kiu giake ri he kaundu ndeciria hindi former prime minister ararĩtie maundu megiĩ arigitani na akoneka mĩario yake na ĩgĩkũmithia mũno makĩria akiuga atĩ arigitani mahana ta maranyita mĩgwate thirikari nĩgetha na nĩ ũndũ wa kĩao kĩrĩa gĩkuũ gĩa covid gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩenda atĩ ũteithĩke na njĩra iria itagĩrĩire no akĩhũrwo mũno makĩria na mĩario ĩyo na akĩoneka nginya ahũrirwo nĩ andũ othe nginyagia ateti rĩngĩ athiritũ ake rĩu ningĩ nĩ araririe mũthenya wa iyo aratetera mũno makĩria maũndũ megiĩ kiama gĩa arutani kĩa NAT rungu rwa socioni akiuga harĩa tũrorete ta bũrũri angĩkorwo TSC nĩ kũnina NAT ũyũ nĩ kũnina maũndũ megiĩ mathomo bũrũri-inĩ wa Kenya na aroneka ta rĩu ta acoketie rwario no hena mũndũ ũngĩ nake ũraugire atĩrĩrĩ Raila araria nĩ ũndũ mũndũ ũrũgamire NAT nĩ nominated member wa ODM nĩ socioni na nĩ ũraninwo mahinya hihi o hau tũcokio haha tũkugĩte Raila niwe wari kihonia kia bũrũri wa Kenya harĩ maũndũ megiĩ kũmũrĩka thirikari. Yes, ni responsibility ya mũndũ wothe gũkorwo akĩmũrĩka accountability na gwĩka accountability ya thirikari. No opposition nĩ yarekirie mandate yayo na haha nĩho bũrũri ũngĩrwo no wahagũkire hanini ũkiuma reri-inĩ ũkĩamba kũrũgama. Right, thank you very much. Kiria kini kwa address na njĩra igĩrĩ nyambe tuge atĩrĩrĩ na nĩ ngugĩte gũka mbere. Ihinda rĩrĩa tũrĩ kuma hĩndĩ ya handshake nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ ihinda rĩa transition. Ihinda rĩa gũikara thĩ tuikare thĩ tũthondeke njĩra ĩrĩa yao Don't transit miaka 5. No, who is saying that? We are not asking. No, I must let me explain. Before I finish, Mutikario to the guy here. I will have answered your question if you can answer them. However, Mudiaku got the kihinda gĩkĩ tũrĩ gĩa transition atikĩa mĩaka 5 bwana Kamau nĩ gĩa gũthondeka constitution ĩkweheria conflict ĩkwaga kuoha mũndũ wa opposition moko tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ ũgwĩtwo Raila mũtongoria wa opposition angĩarithie mbere ya handshake kuonekaga nĩ nyamũ yaria ona akiuga wega tarũ nĩerĩte andũ a Mũrang'a mwĩmenyerere mũno tondũ maĩ matahwo na rũgongo ma mũthongorima ona matirathi gũteithia mũndũ wa Nairobi mathiĩ kwa mũndũ mũciĩ andũ maketwo Raila oiga nĩ andũ a Mũrang'a nĩwe gũteithagia na county ici na harĩ ũcio ti mũndũ mwega however ngenda kuga atĩrĩrĩ kĩhinda gĩkĩ twĩna kĩo gĩa transition rĩ nĩ tũkũmĩria tũmaũndũ tũu ũragweta twakoga mũndũ wa gũkaĩrĩria nĩgetha twambe tũikare tũthondeke ka document karĩa gekuga atĩrĩ ona koti nĩ ngakorwo ndĩ wabici ya opposition rĩ mũndũ ũrĩa ũgoka kuona generation cia igoka nĩ akahota kwaria ena hinya wa kwaria toria His Excellency President Uhuru thĩinĩ wa opposition aina wabici yake toria Kibaki thĩinĩ wa opposition aina wabici yake ina budget na ĩtĩkĩirwo kĩanda ĩrathikĩrĩrio tondũ mũndũ wĩna wabici nĩ athikagĩrĩrio na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ this is very unfortunate
Raila angetie kutua attention ya andu no etia andu mucemanio maugiririe maikie mahiga meke atia nigetha mukire toria kana karira maikaigwa ni mwarithie mundu to mutia gathikiri agathondeka inegete nigetha muge na attention muthikiririe kwa ngenda kuga ati this period tu na undu muno itangihota kugia mundu kuga ati ndakondi opposition ya bio karia mundu na mundu ndakaria no tona na atiri thondeke ni twa rucio relationship ya rucio ngenda kuga atiri yo ndacokia the other one ni analysis ndagitari na andũ arĩa maruta mathibitarĩ-inĩ nĩ magomire na mũndũ wothe na kĩhoto ya kũgoma thirikari-inĩ iria ciĩtĩkĩtie democracy ya mũthemba ũcio thĩinĩ wa watho wa aruti a wĩra no rĩrĩ Raila ndoigire andũ acio matikongererwo mĩcara Raila ndoigire andũ acio nĩ mareka ũru nĩ kũgoma kĩndũ kĩrĩa asympathize nakĩo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrakuĩra nyũmba nĩ ũndũ wa mĩkora ĩkĩgucania haha na nĩ mũndũ ũtangĩhota na gwĩtwara thibitarĩ ya private niwe igwagira thaka mathaitha andu aitu kamutai consider you know it was an equal but no down and again authority kamutai consider andu arĩa mehare mucoke wĩra-inĩ tucirage mwĩke which is against ethics cia mugomo kogenda kugatirĩria hau ndiko ciendekete maitũ na ona kwa nduma mũkĩire nĩ ndagũcia atĩ rĩu gũtone mũna thirikari eta mũthuri mũkũrũ na yakĩrio mũthuri mũkũrũ nĩ egwĩcokera akaigua andũ ayo thĩrĩa andũ beriani mationete maruta maranyonete koguo ndamaiguira tha hena issue ya kĩndũ wĩgwandĩka hena issue ya kĩndũ wĩgwĩtwo rĩrĩ na ti Bururi wothe ũngĩenda kũnina hinya wa aruti a wĩra ũcaragia trade union ĩrĩa ĩna andũ mangĩ-comply na thirikari Socio nĩoĩkaine wega is a liberal Socio nĩatũire agitagĩra andũ ake arutani ake mĩaka yake yothe na rĩu Socio nĩ ũndũ wa ũguo nĩ mũtumia wĩ hau gwĩtwo Macha Nancy macaria nake nĩ studio ya thirikari akamenya nawe ũrĩa gwĩka nĩ gũgũtunya mbia koguo na mwari mutatu gutinda karekwo pesa ciake itwarwo kwa trade union uria watho hana ndimo ni agenda kurehe akarehe ndu wakinde mato gutiri mundu gitwara ona rondi ukikomba rondi bengi against mucara mukwandikio githiti kuneaga pesa ciaku wathi bengi wathi kureha ndu ndungireha and that's exactly what they did koguo ino ni kuraga maroragire kindu gitagwo wiyathi wa murutani na murutani nake akaga understand wategera kema kira thikari ndakire tugia kupet no tuge atiri maundu mamwe mekagwo muthe getha mathondeke rucio tondu kiria arutani megucoka kuona thutha kunana tondu rorete gugithirari mekuona kiundu gigatuma mende gucoka ona kothi inati kiama kihanda togona tirahanda atuge atiriri kinya hau tukinyite ri twina bururi twithuothe thĩinĩ wa bũrũri ũmwe whether I'm in Jubilee, I'm in ODM or any other ithuothe thĩinĩ wa bũrũri na nĩ ihinda rĩega rĩa andũ othe ma understand across the bridge across the board ma understand atĩrĩrĩ mheshimiwa you are my brother, you are my friend nĩ kũgũkinyĩra ithira twari atwĩra nĩ mathĩna maitũ nawe andũ aya me haha igũrũ nĩ ithuĩ maranyua thakame makũnyua thakame we makanyua thakame niĩ makanyua thakame mwana ũrĩa wĩ harĩa tũgacoka tũkamwanda igũrũ twenda kahinya na kanima tũrĩ harĩa igũrũ mekaga atĩa we should try the hustlers movement tukanyua hustlers movement wali hustlers movement nĩ ũkũtuĩrwo tondũ gũtirĩ hustler wĩna helicopter ithano na we aroka ũkwe huru baro gũtirĩ hustler ũngĩtuĩka atĩ ndere ya goro gũtirĩ hustler ũcio nĩ mũkora gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka hustler nĩ ũkora ũcio nĩ mũoya gũtuĩte thakame akorwo nĩ kũnyita hustler ĩthondeka nawe ĩthondeka andũ akĩrĩ iyo ndio ritwa ni asorore ko kona ndegejano ndacoka ndumuya twara nyamu icio Kapsabet huru bwana ndio Kapsabet heka uruka mwigere kugwetoroka coke tuhire muri kiondoki wa mbere uhoro wa Raila kwari uhoro wa NAT no riarĩtie uhoro wa nurses niĩ ndirona Raila nĩ ũndũ wa mathigũkũ mararĩ kuo mena kang'ata tarĩ kanitha marathire tondũ rĩngĩ matithia mũno kiugo kiramahutia tondu oria kwiragwo ati he mwana umwe worite but one day he came back to his senses riria ecokerire akiona kuria gwite tari ho Raila nena kang'ata tondu Raila uria araraire hindi ya nurses ri uria araririe hindi ya NAT ri muthuri ucio nita muthuri borokira na no hoe muno okire uguo tondu ona itendete Socio ona atari wa Jubilee ni ari na bata wa institutions ciothe kugitirwo na kumenyererwo koguo Raila ndirona giukira ori kiuga bande wegi ona kang'ata
ati Kang'ata for the first time thutha wa kuhura ri angi mwaragia against president mwaragia against what ati he muthenya monake arokirio mathiguko-ini maya ni mwathani urarĩria andu aya aramokirie nake arandika kirwa araria mayo horo ndio koguo ri uri ingikiuga ni ati korwo Raila exactly kana mama ni horo umutitie wega wa bururi uria toiga ni muthuri mukuru agiramba kuga atiriri Mr President handu makoro magikwa ni corona marigitari magomete handu wa Kenya makoro ona gia kuria matirona na ne turamarera indo itari priority ta BBI ni twabe tutigerege nigetha twabe tuhe andu gia kuria twera ndigitari da kiria misara andu makoro mari na ũgima wa mwĩrĩ andu makoro mari ahonu maundu ma mangi mothe magieterere mari mate na importance take BBI Maria urakangata hani nyabe tugeterere kwenda wa president kwenda kwa urakangata tugeterere kindu kiria mundu uyu Kang'ata wega aronire ni ati Kang'ata ndari no mucire ngihoro wa andu ece ngihoro aria gwenda ngihunira na hindi rio nete kwa uhuru kwa ngihunira na turi ahunite nikio athire kwa kise akinyemerera yake yagiteke Susan wakika Kang'ata ucio acoka ikario thi ni athuria Murang'a every county arutete athuria sub county arutete atongoria tatu makirara gwa Kang'ata makimwira we oh no aturi aria mareciria nao mena ungirocagedwa tatugucagia aria kwenda aria mari amwa hucio ngimakira Kang'ata we niguko gukata akonduka he gatuto gakuhe Kang'ata gatera cerito ikane ari gikona kande gukona koguo ndakugatire Kang'ata tukono karaho no kuria terari mwihia Kang'ata kiria rekio no kunania atiriri we ti mutongoria wa raia we ni mutongoria wa nda yake na ndikwenda kuwa mondo wangu Kang'ata no wangu tareka nyingire ona ndenda kuingira miario ya Kang'ata na ni aronekanire ni amwe tari mundu wa kwaria mani kurikana governor Fred Mutua akiuga ati Kang'ata kiria rekire ni ne supportaga BBI no kiria rekire tukicemania nake no ndimugurire ngirathi ya macukura ni maracemania ya mugurira tondu ni aronanirie ati ni araheire charity atogoria maratogoria BBI Central Amera kwewira mutarutite no togoria yake mundu gwitwo uyu wa Kipipiri Moske Munya mutagujiri wa bogo ni mahiganyu guto atogoria inge ni mahiganyu guto na makerekana ati ni atogoria ria matarenda kuonania mana kwira muthamaki mate BBI marauga Central direka hali sachi rareke iyo ni gikundi gitagwo Tifa na kirona ni ati 32% ya Kenya ni mararega uhoro wigi BBI na Kenya yothe na 29 ni marameyukia no wakionekana rigi balance kana tofauti ni gicunjĩ ithatu rigi gicenjia ni undu wa maundu na magikianeka kuma no we kuringana na we mundu anatogoria na wano na nduri unoikirete macindano wa kaunti ya Murang'a ni kukoretwo kwa ihinda iraya muingi undu wigie BBI Kang'ata hari undu arauga na undu ungithikirio ni atongoria angi na meke na magarũrie maundu mao kana wihurio wa githuri wa mwatongoria thini wa Central niguo urari thina hari mutongoria ungi uraugite ati atongoria maratongoria BBI niyo gitumi kinene kia BBI ukorwo kia kuyukia Central hari ona rwario rwega ha kana hari mundu ureciria mbere ya aya marahura githuri manu maki ucokera njira gukwe mundu ucokera njira gukwe mundu tugeterere Kang'ata ari arekire uria no wirwa njara temana mena mwena wa Kang'ata uria Kang'ata message ya Kang'ata arehaga ri handu hanene mundu rateithia andu aria mara support BBI aria maramirutira wira kumonia hena wira munene muno bataire gukokirwo thina mwa Kenya region nigetha BBI ikete eyukio na gacoka ngeciria atiriri twina handu turora tondu riri andu aingi wa morie marakura ndingithura BBI niki tondu thomete tondu ikitete mundu tathomete mundu kwenda ngithura kana athure agunukira oiganire kathoma ri niguo kaunjuria kiuria kiriko tondu andu aingi ri aingi muno ri apart from a few of us mationete document yo na matikoretwo ihinda ria kumiona ri cerere tondu nigetha referendum gwikwo ri kwi makinya matatu ma very important maria magirwo kinya ria mbere ni gukigia na kiundu kiria ri gicenjie guthondeka kwa haria wacoka cari signatures icio ni caritio ikinya ria kerire ritarathio recirio ni guthio na ihenya ni aguthii county assemblies mahitukie makiria 25 akon mekwitukia from there tuthie kindu gitagwo kiru the actual voting gatagati ka kaundu kare gakuga county assemblies yahitukia after that nigetha tuthie guthurana ri niguo tugaikara thi tuthomithia andu bata wa BBI
mathina mayo aria kimamere mauru mayo tumeri tuthi barotini tukumeteka katubikate koguo it is not supposed to create urugari muingi wera create tondu rahinda ona ti andu aingi ukimoria bibia ona tika kirewite ona cikigo bina yo iminite they don't know na andu acio nio maraurio ni akangata barigate marambera ati batikitugura ukigwa ndukikamaneka uguo nawe na njira kuhimiaria ino ya kang'ata kana uthuthuria wa kiara kiharu ndorona uthuthuria rekire ndorona wino twaguteithia andu amaenda bibia tondu kumera atiri andu aya nimamenyererwo muno tondu kia kumenyerera kwikicwo ni akang'ata ni utukumba kang'ata baile makinya jo hau na thuri jo baiga hau ni ario timiega Wanagaceru ni utukumwe it is clear Wanagaceru no me yo hau ga akunywa kuma ngi waga gucio ni ti yage kwiti tondakire ho riu ri one yake wa mbere he undu umwe ingenda kuga woiga bibia ino ti thome ko guti mundu ari gukorwo kiuga kana cha tigare mathomete afi kiria kiragituma itwike scam kindu gitiagirire kinya gukorwo gigicirio ni atiri kuratuika no gwacainire andu milioni 4 na signature ciko ni cirare verify o macainire ona matathomete ona matoe kuringana nawe rito na BBI irarugamirira ki nikio andu aria mena bata wa bururi maroiga atiriri BBI ni scam BBI ni kindu gitagirire BBI ona katiba kurecia na cenjio katiba cenjagio kuma na thi yabatite turona andu ta matiba makihurwo turona ta matiba makiodio ni ndo katiba turona anake makiuragwo hinde ya Moi tuwe macukuru ni turona ithu tugithie mecamania tukumenya ni kiroiga no riri orocio kirehera ya president uria wariho pressure ya katiba akone a 2A igicenjio eno roi mana iguru ri ya andu eriri andika nakira ya demono ne scam na kiria mundu gwitwo kang'ata arekire ne kuona ararorire arona a Kenya kuria mari ona keka mathabu make tondu haria kang'ata aigirirwo ona tiho niende ona tiho wiori ni arona wegega makiria na riria muthuri tocio mutongoria senator wa Murang'a niwe ninge kuria ni chief whip Kenya ngima ya senate riria rugamite negetine akera president wake tondu kiregire ni ndandikire no ni ona ndiathondekete orothi president ndandikagira president wakwa akamwira 1 2 3 na ni riria ndi ground ni akang'ata jitikanagia nake 100% tondu ngithi handu hari andu atano kuri cegine umorie no ra support BBI ndirakwira gukorwo umwe anona matigine ndu na matigere kumeigua tifa erakire nani ohorocio utuirio cio ti akang'ata erokire na yoro ro uguo koguo the thing is ate kang'ata nita kuhonoka honokete ni horo maru aragie kuga tondu kiria kiuru na Kenya ingi ni ate president ejaga mutirenda kumwira ejaga murenda kumuhenia agacoka aingire irima legacy yake gatuika ati ni president utamenya kuria arathie utamenya guria areka no mundu ria wendete Uhuru Kenyatta makiria ni uria uramwira ma thank you very much wapa gwikati wapa kwa apologize kwa kama uhoro wa kunywa njohi ucio ndagithitwo ona gutuika ndikiri njoru no riu majwa tika matendo njohi mundu akeria ringi kagate so hatu na apologize for that joke juge atiriri BBI ndiro mana iguru gati nathi BBI ro imanathi gati na iguru tondu BBI nigetha document ithondekwo kwambia guthirwo kwa county ciothe ni commission ya togote mundu to Yusufaji na maundu mothe methinyi wa BBI ni maria maheanirwo ni arendwo aria mena kuria thi riu akoendwo agithire ni warege guthi tondu kigirwo nyumba no gutiri kundu gutacemanagio na andu makerwo maheane maoni mao ni mo methinyi wa document iriko tondu maikarithwo thi na magigithimwo makerwo na ni mena eri gutiri mwena uta represented from that ko BBI ndiro imana iguru iyo imana thi ikapatara iguru katiba change yajirie kuma kuri andu eri oneriwo yoimira kuma he president na Raila Amolo Odinga na wacio eri ra gutohoro wa ori no atongoria aria eri mena hinya thini wa Kenya
mwagira gararicio Robert kirie nigetha turihe bill ciga na tugicoka riu ndege ici cia muico na tugite tugukinya thaa igiri na thaa ithatu na ndona nikirite ngumugea muthaika cigana na nigetha turikirie na tukurikirie kimairi kiru kia uda ino giki nikio giko kia Jubilee na inyu mukoretwo mukihura ODM miaka yothe miaka nenda miaka rudi na nginya utongoria wa kiama gikiri giki nikio kiama kiria hikiega biũ thĩinĩ wa Kenya ũngĩrorera wĩta mũthagania kana mũndũ wenda gũthondeka future ya politics na future ya political parties ũngĩrora na ugenema muthuri ũyũ na ndũngĩmũiga maũndũ mothe harĩ maũndũ megiĩ political party leadership ũyũ nĩ muthuri wĩna ũmenyo wĩgiĩ kũnyitĩra ciama kĩama ririkana ODM yathondekirwo kumana na referendum ya 205 ino nĩ miaka 15 tuthiĩte kĩama gĩtagwo NAC tugathiĩ kĩama gĩtagwo PNU tukaingĩra kĩama gĩtagwo TNA twi Jubilee tũrĩ nĩkĩ tuthiĩ UDA tutiamenya next nĩ kĩrĩkũ Raila no muhe ngerenwa ya kũnyitĩra ciama ciothe na democracy ya ciama tũgicoka thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia gũkũ nĩ Waikũ TV na Tuna FM Gacerũ na mũndũ gwĩtwo Kamau Thũmbĩ aumĩte kũrĩa mwena wa Mũgũga FM Gacerũ aumĩte kũrĩa mwena wa Mũrang'a Kĩharũ na nĩkuo marerwo atĩ Kang'ata arĩ mũmbunge wake ni senator wake na kuno kukurerekana Tanga enyitete mĩrimũ no makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a maratwĩra atĩ nĩkuo kĩhumo gĩa maũndũ megiĩ ino leta hasra movement no harĩ kaũndũ ndaigua kiuga nĩ ngũmũria atwĩra atĩ Hurubaro rĩngĩ gũtwara thoko nĩ tũkwenda kũmenya maũndũ macio makĩria tũgicoka thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia na rĩa mũthia makĩria oni wa kũrĩ tũkorwo tukĩmũrĩka gũkũ Waikũ TV thĩinĩ wa Facebook witũ Waikũ Television thĩinĩ wa 0721898311 gatho cia mwanya ndũgathiĩ hara tũrĩhe bill cigana na tũcokererie ikereka rĩa mũthia biũ makĩria tukihinya icio ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ciama cia gĩũteti na nĩ ngwenda Kamau Thũmbĩ ambĩrĩrie tugicokererie nigetha tũmũrĩke mũno mũthuri wĩtagwo Raila Odinga no tũmũime maũndũ mothe no tũmũhe ngerenwa ĩno ya maũndũ megiĩ political party democracy na kũnyitia ciama cia gĩũteti tugicoka thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia makĩria. Yes.